Gĩthĩinĩ kĩa macani kĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo akũria macani macemanĩtie na rita rĩrĩ magĩtetia kuongereka kwa macira marĩa makoretwo mahandĩtwo megimainie na ũramati wa macani. Oleke mumerage ni athara marekĩra mũrĩmi wa ndima na mũrĩmi wa Mũnunga na tũtikwenda. Ta rĩu last week mbeca iria tũrahũthĩire haha twĩ Mũnunga last week nĩ icio nĩ irathire thĩ nĩ makĩria ngiri 500 na rĩu acio nĩ makĩci rĩu na mũtwambĩrĩria. Na kũringana na mwarĩmi maugĩte atĩ macira maya nĩ maingĩhĩte kuona atĩ rita rĩrĩ arĩa merĩga gũthurwo nĩo matwarĩtwo igoti-inĩ na mũrĩmi ahota gwĩkora haceke kumana na mũrigo mũritũ wa kũrĩha macira maya. Ũndũ ũcio maweherie na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkũria mafactory maitũ na nĩgetha kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tũkona harĩa mbere tũgakĩona gũtarĩ kĩndũ gĩgũtinatinio nĩ ũndũ wa macira. Arĩmi arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya makuĩte ibandĩko cia kũmenereria macira maya na maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu arĩmi matige gũkuithagio mũrigo mũritũ wa macira na nĩguo thũgũrĩ ya macani ĩhande wega. Arĩmi aya marutĩte mũkana mũrũrũ wa kwaga gũtwara macani mao wona ndũgamano ĩrĩa ĩrĩhoyaga gũtuithanio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Whatever happens tomorrow in court, tutakutana kama wakulima wa hii zone na sisi ndio make kauli ya ukulima wetu wacha ni tukameki kauli muthenya umwe na twamwira tukimwona twakinyĩrĩrio gakona-inĩ tulimwĩta haha ona nikaba kwamba kũrũgamia macani gũtua for 2 days nĩma akũria mothe ma ndima na akũria mothe ma Mũnunga wona gũtwatuĩka nĩ tũgũtwarwo handũ gakona-inĩ tondo ndigwĩtĩkĩra factory ya Mũnunga ĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo athara. Matinga ma ndima na Mũnunga matirĩ marakindĩra madirector arĩa merĩga gũthurwo kumana na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ na ũrĩa ũtanyĩtwo gũgatuithanio mũthenya wa Jumaa. Maya monde no mekũthira na nĩ tũgũcoka twambĩrĩrie kũruta wĩra o ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta na nĩ tũĩ maciaro mega ma wĩra no mekuoneka thabu njage bĩtũkagĩrwo mwaki-inĩ tũgũcoka maciaro ma wĩra tũrarutithwo thaa ici maumĩrĩra ma mwena ũrĩa magakorwo mega tũkamakenera tunde. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.